extra marito mari na githuri kingi kimae neighbor ona tigithaka kihana akoiga kihana ngoma okay kana saitani kagwa agacoka koiga I'm very very bitter ona ndiri ndahota kumuria ndamuria no njitire maithori na ndaita maithori ni no ndemuragire ingika atia ruo ruru ruthire ogwika uguo ndukuigino tondu thina wa mundu gukia ukorete mutumia waku ena mundu kana na vice versa maita maingi athuri mekete uguo amombetwo ni Ngai muthuri atangia na solution aba gukira na undu akairikirie meciria-ini one uria gwika no ona kwaria ni kuramurema riu etha third party etha third party mundu wa gatatu either wethe mundu muhete gitio kana cancela mundu no ta muwe mundu tagwita endelia ndeto mwethe mundu ta cancela kana hi mundu ona kana no pastor muthimu we uthie warie nake umwire niguo ndironire mutumia wakwa niguo mutumia agitwo kurio hako hena mundu ungi tondu again tutikwenda ningi ndeto yo igutige njera ate hi ni ugakagire wa mwika undu koguo ingiuga etha mundu third party na ndugakire na ndeto yo tondu uria ugakira uria gakuria noguo mbagakaga maraingiha na noguo chances ciaku cia gwika kiundu kingituma uture wiririte koguo etha mundu wa gatatu thiu heane ndeto na pole muno to kiu ni kionda kinene ona kana muthuri ucio ngiagire muthaka kana ni mucongi ire mara kire gimakataga ni ate mutumia waku ni imireja na vice versa ona ate muthuri no imireja na thiro makiuma na atumia mundu akae mutumia jonge mucongi it's about new mireja koguo pole sana etha third party agara githu giki ni gicongi ni undu wa bitterness ena nyingi ona kwa hana atia ndungione muthaki ndungione mwega akugerete ngero niguo na gutikindu kiuta ona ndukanagerie gwi compare tondu muici yaga tondu muici niguo kogo ndu ogigeria kwanjira gwi compare ugagete mundu no korathire mutumia kwa mendie tondu muraihu kana ni mukuhi kana ena mbia aca mundu ucio ni undu wa waganu wake niyo ni nature yake kogo ndukagerie gwi compare umenye we the reason utaimete nja wake iko gyaku tondu na character yaku gitumikia mutumia waku kuma nja wake iko gyaku ni undu character yake ena thina ena waganu na hu ni okwanjiriria umenye nduke hore bara no itikira ku release the togo ataririo muthuri wakwa erirwo ni arata anywe ndawa ciho cia kimerera ati agie hinya makiria hinya Kenya bedina bena SMS agicinywa angimukanagia riu agicoka guthukana vio athukite mwaka mugima na ona ndari na thina oigwa kinya ndari na thina riu atindaga sitting room akirorera TV agoka toro 4 am thaa 10 rucine agokira thinacana agathie wira nginya ni arathiete thibitari ati ni kurwara arero ti murimu ni minoga ati akome na huruke wiki igiri I'm tired uyu ni wekire ngero eno ngimwiraga niguo nduge tiriri no amukanetie na utigiru kiruta ukanio kundu na akithie kunywa dawa icio ri no korwo expectation nake ari nayo meciria-ini make tondu no kondu a communicate nake wakimwira atiriri na ni I value you orio hiana na athuri ingi ni matengeragira maundu ta macio tondu ni arenda go prove a point no ru tondu ni muthuku ri ndukurora muthuri waku I mean enine ni tondu wa maundu macio kwanjire kumwira we ni woi ni ndakwirire ri kiu ni kironda ukumungera kingi ta ngudi ngi uramututha ni to ria tuga rimwe ugithie kwira mundu we wi mwihia na already ni ni mwihia kiria ri ugwika muthuri ucio waku ri number 1 ni kwamba kumwashua yes ni unogete na ti undu motho ni unogete le maundu no gucokia njira raini ri ni kwamba iria kumwashua number 1 I need to understand what you're going through ni ndamenya ni uragera ruo munene ni ndamenya ni njui ni wahitirio undu ucio no ndarenda tucarie solution nawe tondu wa gucaria solution nawe nake ri mundu ucio ndeguteithika ona andu ane kinya handu no one uguo aragatoro no athie erute muoyo alafu ri he solution tondu he dawa habo iria ikicoka gucokia mwiri ucio hinya wake ingirivers no ne guteka process either kiruta mwaka tondu nyamu ici chemical ithie ikamba igatutha maundu mamwe so no mwaka wanjire guthondeka mwiri ucio naturally
niguo cokeraini koguo tia utuika disappointed ajiria ku encourage muthuri ucio waku otherwise ukora umite nja wa kihiko na kirehe ruo muingi zaidi ino wa muturire waku tokona arata ni mamenyaga kuria maramutwara ni guthongoma ta imagine niguo ni possible tondu mundu amenya thu ciake maundu mathuka tondu ici ni thu cia kihiko giake ni andu ni mari thu mundu ciragia no murata gu amenya ni thu ciake maundu mathuka no njugi atire no we mutumia no go advice atire ajia kumugurira irio ndio ciagiririe okira muhe ucuro wa mwere na mitu ino ito traditional ino yothe thondekaga curu ta kau ugacoka ruga gakima kena mutu wa mianga ukameka shua ni ari mbogo hindi gu no no giteithie mwana waku ukamuhe mboga he irio iria ruagire kumwe tumatumbe iria na ni undu wa stress rimwe kamwekia gakoko ni amuthondeke onake reke ngwire undu umwe ona atumie rimwe no tuthia mundu akehingica na muthuri okaka muteithia ona gu muteithie ni hingicite ngerio uri ungika ucarie gikirira urongihota kumuteithia mwiri wake ucoke thayo na handu ha gutinda ukimuhura muthuri ndahuragwo agikagio nja ahuragwo agikagio na thiini ukimucokagia na mucii tondu gu atuika okoma hau giti-ini ri muthuri ucio ni kugia na stress depression arware mirimu atarari nayo akinya thite thibitari rero we nduri na thina ni toro ni fatigue no menye fatigue ni tumona mirimu ingihe mwiri tondu immunity guthie thi muhe thayo wake no kaundu gaka ungenda kuroga arume othe bururi aingi percentage nene bururi-ini wa gucira to Kenya na ona kuja ni maigue he handu hena power ati hinya we hau super power hinya we hoa mwanya ati mundu anaruma tanduthi na namenya kwerania mahenanagia athuri mangiikara hamwe ri ni kuhenania ukigwo mwakiuga guthiaga ona ngio umuthuri akaigua nganie no nie agayuria kadati giko kadarumire niguo akaria ni maheni na angi makahenio ni mbica ici cia pornography exactly riu wona pornography kone rathi ithaa rimwe ukariganirwo atiriri ati no ni he ni mathiaga kahori ndio ukaigua movie ira tunathi ku ithatu na wewe ureciria ati uguo urathi hau niguo gwathie niwe ingi makahenania macoka angi magathie kugeria maundu macio mareciria gu prove gutuika mundu rume ni mathaa na ki na tiguo ni quality ni wega arume torona no igwa no maragikore tutawa twiho ni tuhorere riu kwanja ugwatio wiho ni file ciandikagwo ati ona tigu ati riu ni ro no regucio ni ro regucio raihe no menya ni uri ma binya kore ni uri gegucio ndukahihio ria kwagiririe balance yo ri takuriri ona takuguru we tari umuthi ukigucio ri kuri hanini ri ni wa gwikira weakness tondu ihindi riu ni ria cekeha koguo na maundu macio marerwo ati ni urukiri wathi guthie extension icio ri ni wa weekend undu ungi tondu mikiha Ngai ndamiumbite ikorwo igitwara thakame to that level niguo koguo actually ika reduce hinya na watuika undu ucio ndungituika reversed riu andu ingi ni marethukia tondu tu na wacoka guthie kuri andu acio ri nomenya area oti regulated koguo ndungitwara mundu igoti-ini ati nie ni ndirekire ati ndagucirie ni uru irathuka true no menya andu amoyo koroga matio koroga niguo koguo ndo wakorogie ndugicoka kuri ni ma gutigira mathina maku ni twirore wega na mundu eyende na wiganire kuihuria na rwetha ya ini rwebo turakura kuihuria ihuria no keenda no gathiaga bara ukinyite wega umenyete wi mwana wa muthamaki good na mundu rume hasiri fiu na tukayatiriri ukikorwo na gakombe kanini ga cai ri no nyue na cai ta 10 no utama ingi aya reke tobe tuthii thoko-ini itu ya kameme no ikoragwo i thoko ya mwanya tukwiraga ugwete thogora uria ukwenda kugura indo iria ci thiini wa thoko na tukagweta thogora wa iguru ugwete thogora wa The View ni tukugite hena nduthi hena TV hena gari muthemba wa Toyota Hilux iria kone nduka-ini ungimigura ciringi mirioni 2.5 no muno makiria ona nduthi na ndagutaria horo wa nduthi no twali horo wa nyumba ino to nyumba ro uguo ni nyumba ya 2 bedroom ino nyumba ikuria Tatu City
no yo city area ekinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri cia gwĩtwo city andũ amwe nĩmaigaga city no akora gũtikinyĩirie ikĩro cia gwĩtwo city arĩa mathondekire Tatu City nĩ andũ arĩa mathondekete city iria ingĩ tondũ kũrĩa gũkoragwo na city ta ici nĩ kũrĩa South Africa na kũrĩa Dubai. City no nginya ĩkorwo ĩkinyĩtie ĩka cigana ũna he maũndũ marĩa no nginya makorwo makinyanĩire na maya mothe me kũrĩa Tatu City. Nyũmba ĩno ya 2 bedroom ĩrĩa ĩkĩtwo finishing na gĩkĩro kĩa igũrũ no ĩkorwo ĩ yaku waingĩra thoko-inĩ ĩno itũ no kuga ũkwenda kũgũra nyũmba ĩno mbeca cigana. Ririkana Tatu City kwĩna maũndũ manene, kwĩna iharo cia mũbira, iharo cia andũ arĩa merete gũtwarithia maithikiri, andũ arĩa merete jogging, kwĩna kũrĩa matigĩirwo nĩgetha rũcinĩ magagĩtengatengera nĩ ũndũ wa gwĩcina karore ciana ikarũmbũiyo na maũndũ maingĩ. Kwĩna nginya kĩharo kĩa ndege, kwĩna mathukuru nginyagia ma international, kwĩna kambuni iraruta wĩra gũkũ Tatu City. Gũkũ barabara ciothe nĩ cia rami, iria itarĩ cia rami nĩ cia kabro, matawa magekĩrwo macora gũkũ, thitima itingĩaga, itangi rĩa maĩ rĩa gũkũ rĩu nyũmba tũrakwendera nĩ rĩa rita mirioni ĩmwe. Imagine maũndũ maya mothe makoretwo nĩmo makũrigicĩirie. Ingĩra thoko-inĩ itũ ya Kameme uge nyũmba ĩno ũkwenda kũmĩgũra mbeca cigana, ũgwetete thogora wa thĩ, ũkorwo wĩ wa thĩ na wa mwanya na kũgweta paybill number nĩ 777-892 777-892 na kũgweta no ciringi 80. Tũgĩthiĩ na mbere na SMS iria twamũkĩrĩte. Mũrĩega pastors, niĩ ndĩrenda gũte mũtumia wakwa tondũ atarĩtwo agateo nĩ arata abroti akamena ona akomaga na nguo ciothe na akomaga gĩtĩ-inĩ. Ndĩrenda kũmũtenjethia ũngĩ ũyũ ndiũ nĩathekĩirwo no mwaka ũtwĩre atĩrĩrĩ erĩtwo kĩ na njuge atĩrĩrĩ we rĩu wĩta mũthuri ũmenye we nĩwe CEO wa kambuni ĩyo yaku na kũngĩthũka nĩ ũbataire gũgĩta mũcemanio nĩguo mũikare thĩ ahote gũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ mathiĩte na mbere. Na he andũ akinya gũkona atĩrĩrĩ mũtũrĩre waku no ũthũkio nĩ kũrĩa ũraikara tondũ nĩ kuonania agĩkorwo oma atumia acio nĩo makĩmũtarĩte rĩ he ũrĩa mamwĩrĩte rĩ he andũ mũndũ akinya ta mũthuri ũkauga atĩrĩ gũkũ nĩ ngũthama no mũkorwo mwaria nake nĩguo ũmenye thĩna wake wĩha na mũngĩremwo gũsolve mũrĩ erĩ hau nĩ ĩtaga third party ta counselor nĩguo ũkamenya ũma wa maũndũ tondũ yes mũndũ ũcio no aheo ndeto na akorwo nĩ yũkĩtie ndeto icio agacoka ka investigate akora no korwo he kaũndũ kahiana ũguo ta thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo agetĩkia maheni macio na ũkorwo no ũkorwo kwĩna tũma tũngĩ we ũracium no ũkorwo twĩho. Koguo njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ ũcarie ũrĩa mũngĩikara thĩ na mũtumia waku na ndũgathiĩ na kibua tondũ wathiĩ na kibua nĩ wamũte tondũ hena ũrĩa ũngĩona mũndũ anjire gũkoma na nguo na bera na iratũ na mĩrĩngĩti na kĩgĩothe he ũrĩa etĩkĩtie nĩ areka kĩndũ gĩtagwo self protection. Rĩu no mwaka ũhote gũkinyĩra ngoro yake nĩguo akwĩre ũma nawe ũcoke mwĩre ũma waku otherwise wa gwĩka ũguo gũkuga ũgũte ũyũ ũmũthĩ rũciũ ũhiki ũngĩ nao neighbors na maingĩrĩre ũcio mamwe story ingĩ. No mũndũ wathikia neighbor nĩkĩ magĩkwĩra ũhoro wa mũndũ waku na mũndũ waku nĩ ũmũĩ Amina? No mbonaga tonye nĩ mũthuri ũyũ ndarĩ na evidence yondũ mũtumia akĩerĩtwo nĩ neighbor tondũ araiga thikĩrĩirie neighbor koguo arona nĩ neighbors mamũcenjetie arona nĩ neighbors mamũcenjetie no njuge mũndũ wa gũcenjio nĩ neighbors nĩ mũndũ wĩna gathĩna we mwenyewe wanyita noguo pastor iga nĩguo kwagĩrĩire nĩ agire nake amenye thĩna wĩha tondũ arĩ na kaũndũ kaka gakire atĩa kahurutĩirwo hihi nĩ ũrĩa ũkĩmũhete ndeto na mũthuri nĩ kuonania hena ndeto oĩ ahetwo nĩ neighbors hena ndeto oĩ na hihi mũthuri ũyũ nĩngĩenda kũhopu atĩrĩrĩ ndakoretwo na kaũndũ arecukĩra onake we mwenyewe akona hihi mũtumia wake terĩtwo koguo rĩ angĩkorwo ndũrĩ na kaũndũ ũrecukĩra rĩ hatirĩ na thĩna aria na mũtumia waku ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ngoro yaku nĩ theru ngoro yaku ingĩkanaga ũcuke rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na guoya. Ke tũtithie oro hanini tũka tũrie ciũria cia kũrĩkĩrĩria na kĩngĩ itambo tũhe update twĩre ũkinyĩtie kũ ndenda mũrĩkie kana he mũndũ hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũrĩra thimũ ndenda mwarĩkia rĩ nĩtũmaheanĩrie marĩ othe nĩgetha tũhote kũiganania mathaa no aya nĩ mũndũ wothe wĩingĩrĩte mũtaratara-inĩ witũ wa 59911 account rĩtwa Kameme na agekĩra 100. Ke ngũririkanie ndeto rĩngĩ kuma gwa NCIC nĩyo National Cohesion and Integration Commission. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya gĩthirikari nĩ gũtũririkania na tũririkania ũhoro wa ũrũmwe witũ ta Kenya tũikare twendaine no tũhote gũkiranĩrĩria
Pastor Jane agikorwo ni uria wikaga maundu ndiraigua ngikena wewe na kioto gia gwika maundu gwikaga niguo ni ndi na kioto gia gwika uguo njikaga uhoro wa kiuma wa ngarari ona kanitha ithu togo muhunjagia uhoro wa wendani na ukiraniriria na kwendana yes ino ni kamite na turirikania o maundu ma tuhunjagirio oro kiumia horo wa wendani tondu na Jesu ndugiuga ni umwendete agikondo ndete mundu ucio ungi nema yes atebe ugage uida wa honokira 1944 ndolo ratibia no rathi matuini ma koliro we mutondo ino wa mehia no kiria makangirie mwe na magana mwanja kwa komotorira no ndwendete neighbor niguo toro hau niguo o mutondo-ini wa mehia mutondo-ini kwa jeru ni ndu witukoyanite bio tondu ni uyu oro ni kukararia urakararia koguo na kiugo kiage ni gitwite uhoro wa guikarania na andu aria angi na njira ya thayu na wendo ino ni ndumiriri kuma wa committee ya NCIC Ngai niarikanete andu ake ona kwina moritu maingi agacokia mahoya maitu na agatuhonokia ngimucokerie ngatho twi hamwe ungienda rwimbo mahoya wa Kabura Joseph rutwike skiza thimu-ini yaku hihinya *811*30# o ringi hihinya *811*30# Ngai niaririkanete andu ake hihinya *811*30# o ringi hihinya *811*30# tene thutha ni mugiano muciari rehe mwana Petans Kenya iria noyo Petans Driving School afundithio utereva ni professionals atuike a competent digital driver ni undu wa uritu uria urakoretwo kuo 2020 Petans ni tukureheire urejesho special offer kuria turakuhe 25% discount weyandikithia oho tugaguteithiriria kuoya PDL na ku apply smart card driving license arutwo a Petans ni magatagirwo insurance ya personal accident cover kwigwatira urejesho offer andika kiugo urejesho utume kuri 40855 SMS itari marihi kana wiyandikithie kugerera *483*4# urumirire makinya macerere Kiambu Petans Plaza Naikuru Girigiri Engineer Olkarao Kavati Naivasha Murang'a Karatina Kagare Meru Eastern Bypass Kamakis Kigajo na kungi kuingi thimu ni 0721328383 doiga 0721328383 Alright, karibu tena eno ni namba oro ndigokunete namba eno ni ndira ukunegereria na we muciari ukoretwo ugithera mwana waku college tugathindike ringi mutware Span Institute of Technology ino ni college yake iri wi kuria Keno Murang'a County guku mwana thomithagio nigetha agina technological skills akoima ari njorua ya kothi ira arathomera guku kwina kothi nyingi ta cia biashara engineering accounting fashion and design, arts and autonomous craft courses na arutani ni qualified namba ya thimu ya college ino ya Span Institute ni 0708 734 848 0708 reka turikie na kiuria giki geithikai ahujia twageithika muthuri wakwa moyanire na mutumia na ti mutumia akiuga ni mukura korwo wa miaka makiria ma 60 no akiuga kabila yake kuiga kabila yake ndina bata na neta muthoketie amutwaragira mbeca ciothe na anyuaga akerigwo na rigo na ni araremwo ni guthie wira na ndire ndona undu toyo gikika ringi ni aroigite na akehita ni ate mutumia uyu na aramuhurira thimu ndiho no mutumia aramwirire ndangihota kumute na rega guthie gwake no egukua riu ningi ni taracokia gwake ta mundu uretwo na kindu aroiga mutindeithie mahoya niguo nituguteithia na tuge atiriri na he undu mwe njugaga ngoma ndari hinya
na uthamaki wake wetagwo uthamaki wa nduma. Yes. Na hendu he utheri nduma ni thiraga hinya. Koguo njuge atiriri, number 1 ni wambe uingire thiini wa mahoya strategic tondu kiugo kia gikiuga atiriri uregane na wainga kana shaitani na nie gukurira. Yeah. Resist the devil and he will flee from you. Yes. Koguo he kahinda ngoma angioya maguru ore ihinya ni undu wa mahoya maria umutindikite namo. Maita maingi ni tuhoyaga tukera Ngai turute thina-ini handu ha gukuma ngoma ucio thiini wa mucii waku. Muthuri waku literally uguo mutumia ucio araiga ri he uria ekite. Na tuiguite cases ta icio kaigua mundu ni athiete handu agekuka undu kana ukora mundu ucio ndai na control yake ability. Yes. Na mwana ni kuheo maraheo tunyamu tungi mundu akajua kaga ability ya ku make decisions. Koguo kire ogwika ri number 1 umenye atiriri no toria ungikorwo ukiona mugunda waku kiyo ni mundu ni uroraga ugukareke ni wathie huthira hinya wothe uria winaguo wa mahoya na ona ciana ciaku munyitane nacio muote kuhoera muthuri uyu tondu ni ukuigua willingness ya muthuri uyu kuga ni ekoya thimu na akahura kaiga ndigacoka ukuona ringi agacoka kuu ri. That means there is a force. Na ona tukirekeria tondu ni ukuigua na bari don't be afraid no uke kuri ithue ni tukuhoya hamwe na Ngai ni ukuhe uhotani thiini wa kiiko kiu. Na muthuri ndakona excuse arahuthira No yana ka story ndagakona excuse arahuthira tondu athuri manyitaga rimwe makaiga nie ona ndiuria ndekorire kuu nie ni kurogwo nie ni kuhuthirirwo tumithaiga nie niki reke njuge atiri possibly oguo pastor iga no akorwo haki kiundu kiria kiatuma hinya ucio wa ngoma na ngaiga nima gutiri kindu kihinya ta hinya wa mahoya ni hehenjaga no onake muthuri amenyerego ndagakorwo hi mutumia uria haria muyukirie ngoro na gutone amenya we akwira ni ngoma muohete ku ugutogotengeragia ngoma ti weri onake muthuri nego anka sasa onokia tuhoe tukiregana na ngoma uyu tukiregana na ngoma ugagiko nego na kia ultimatum wari gona ko resist ngoma thiko icigere mutigana na mutumia ni ugutwitua. Yes. Eitho githi kwa mutumia ucio kana gwakwa ngoma ikora muthenya ucio ndage turore mutu wa mbere uri mutumia utari mwethi ni na makiria miaka 60 koguo tutingio aruta nginya wira gawaba something wa miaka makire ma 60 koguo handa guciriirio ni uthaka mutumia ni igatiriri muthuri ri waranywa nginya nene metwo ni guthie wira akoiga kaundu itari ndona niguo koguo nginya muthuri ta mundu wabitie kwirigwo niguo hau tutirarega no hakorwo na kindu no onawe urerigwo ri okay amka true onawe ukira reke twanjie mahoya ngithi muthuri mutumia ndakwetwo akihoya onake mutumia ni ero atiri ni ukuinuka na reke ngwire imwe na matithia ni undu wa miaka kana uthaka amwe ona matiga atumia thaka muno models nyumba wona mundu ria gathira ake ukarigwo muthuri we serious koguo hekiria hihi kuagite na athuri mahikanagia magetha comfort okay na hiku athiite akagia naga comfort akaigua ko ni njiga nige ndirakuuria nyendaga na ndianage ni ndigaririo uru koguo nake ni ite kamucemanio muthuri amenya kia kira mugucia tono kio gia tumuhote kuma true ero gaikoragwo kiria matunda ma ngoma ugage ni ngoma tutigwete kira kwaria ni ngoma acha ode torega no ko ina excuse ndio ne excuse se tugane ngoma maundu mothe o mutumia imaja ni ngoma muthuri acha nusiwa soko kwa ndani kama ogo tikotekeka yes kwa ngoma kiria gwikaga ri aya na kiria giothe uretha at the cost of your life tono ngo niguo thimo yugaga ati ukona aria mathiite ku marorete thiini wa mukuru wa gikuo koguo ukamenya ni uraheo kiria ureciria ni wendete no eventually kiundu kio gakunina no at the same time oguo either ni muthuri utete mutumia kwi muthuri ungi kana mutumia agate muthuri kwi mutumia ungi ni wega nae kuita kamucamanio ukeyuria atiriri niki tondu rimwe wonaga andu magamistwitana uru mucii miaka mingi muthenya umwe muthuri ucio kana mutumia gokira kaimanja na ti wega no riu hau
hindi ukanjira kuga atiriri ndiye niki gitumite muthuri wakwa thi na kuria ndiye niki mutumia wakwa thi na kuria na ni kindu onete kindu akoretwo akiaga muci uyu na ni wega gwita mucemanio ugerie gucenjia nema uiga ona be nyita ona kirendete ona ngoma kunyitana kire ore areciria ni urenda no we ukihuro kizire ngoma umye ngoma erukaga maki na hata kweruka hindi barakuga niguo by the way amazine kinya momero na gutire mundu utigagwo the same gutire mundu othe tigo na damage iwa kama kirotike esia neither katre mundu ni oge ona kikano kio to flee from the devil sexual immorality ana kigwa guku na ndakweri kana anyway njigwa no mutingo ine kire icio ni cia kuti cia bible icio ni cia athokira akiri na kiheruka rohia reke tuge horo Pastor Julius Tobitina gwa Ngai amurathime na tuthi na mbere na kuhoera bururi uyu na kuregana mirimu ino yukite tondu turikanaga twanjirie na mahoya na no tuthi na mbere mahoya macio no mume utunyitirira na gwika maundu maria turakirwo omo ni gwikira mask icio sure asante sana Pastor Jim ngwira muthikiriria kwa ihwa riakwa ni ati mangiiguana na ati mundu ria turite aheranagia ni ngoma amenya gutire na ngoma acoke gwake mucii nayo acokererwo ri gia na ngore ya ugi ya kumenya guthina ugi niguo ihiko iture na riu ciana igahinga cukuru ri ni tutige kumonia ta magatuika mirigo hari ithue ni tumonie wendo tondu onia mwana ni atuika murigo ni agia na rejection niguo micii rugame. Okay, thank you the wega na Ngai amweke manene. Asante sana ori ngeke kuririkania